Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na ni ngwenda wa mbere methe no twina uria ihana methe no ina indo nyingi muno tondu muthenda tuthomithio uhoro wa mirire miega tukoro tukithomithio maundu megi uhoro wa mirire miega no tuituonio niki turerwo turie niki turerwo tukorwo tukikira thiini wa diet ira turaria iria turaria ciagire gukorwo cihurite ki ni tuguthomithio maundu maingi muno megi uhoro wa ki turikiraga gia kuria na tugikira ukaririkanaga mwiroreri ati kuria kiria uraria twiragwo uria kiria waria nikio gigutuaga uria uri Nyambe ngore thini wa studio tuna Daktari Rose John uri mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega niwe twina nake thini wa studio twina indo nyingĩ mũno oka nacio ni egũtũtarĩria o kĩndũ gĩteithagia mwĩrĩ na njĩra ihana atia wagĩrĩire kũrĩa kĩndũ kĩhana atia na kwaja he mũndũ ũranjĩrĩra nĩ ngũria kĩũria kĩu kana irio iria irĩagwo nĩ andũ arĩa makoragwo meragwo atĩ mena mũrimũ wa cukari kana icio nĩ irio twagĩrĩire kũrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ arwaru ũngĩkorwo na kĩũria ndĩ na namba yakwa ya SMS ha thini wa studio na nĩ 22488 nyandikira kiuria gyaku haha ugikorwo wina kaundu gaku gya kegi uhoro wa niki wagirire kuria waiguo na niki wagirire kuria njuria nigetha nguririe kiuria gyaku ndagitari kuhanire kumeria twirigaine guti na uru muthiri muthiri ona ndi na uru kuri jaginya na riria woka nacio niguo methari imeza ndari guka guthiaga tena no geithie mwiroreri thengiu muno mwiroreri gitagwo Daktari Rose John na ndi mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega na nini ona ngithi na bara mangithagia ndagitari wa mĩrĩre yes ni thengiu muno na ndutaga ngereria gukũhe information mwĩrĩ ũthondekagwo nĩ kĩrĩa ũrĩaga we wĩ kĩrĩa ũrĩaga yes ha we nĩ ndo nyingĩ muno no he kĩndũ wambire kũnjĩra na kĩu ndikeheria kanua-inĩ gakwa na meciria-inĩ makwa atĩ ingĩaga kũnyua irio cituĩke ndawa nganyua ndawa ĩtuĩke irio exactly tugatirĩrĩ if you cannot eat food as medicine today you shall eat medicine as food tomorrow koguo ũmũthĩ warĩa irio ta ndawa kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte rĩ twarwarire tũkĩona nĩ norm in fact ngĩakĩũmba mũndũ rĩ ndombire mũndũ arware aca ombĩte mũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũngĩrepair mwĩrĩ ũngĩthondekagwo wenyewe na ndanakwĩra haha kwĩna andũ managĩa cancer na matirĩ mamenya mwĩrĩ ũkĩrepair ũkĩhũrĩra guo mwenyewe kana mũndũ ũkona mũndũ nĩ aunĩka guoko na ũgacoka kana ũkona mũndũ nĩ atinio nĩ kĩndũ kana nĩ kahiũ na ndanathi thibitarĩ na kĩronda kĩu nĩ kĩahona so tũkĩrwara tũkĩona tarĩ norm but the body has power to heal itself koguo ũkoraga andũ aingĩ nĩ mara ibada makarũngũrĩrwo makomerwo nĩ kĩoro makagĩa na kĩndũ ndagĩtarĩ akamwĩra na acid reflux gastritis hyperacidity kũnoga nona betri ĩgathiĩ thĩ nona betri ũrĩa thimũ betri ĩthiaga thĩ ũgathiĩ gwetha charging system ũgacharge no rĩu ithuĩ rĩ twethaga the opposite tutirenda kumenya atiriri betri yathiĩ thĩ nĩkĩ koguo mũndũ arwarire na akĩmenyera kũrwara nĩ kama kawaida koguo moka ndĩmeraga atiriri you cannot treat any disease unless you establish the cause of the disease Gũtirĩ mũrimũ ũngĩthondeka na ndũmenyete kĩrĩa gĩatũma waumire kũ mũrimũ ũcio nĩkĩ kĩa ũrehe waumire kũ na maita maingĩ mũrimũ tũthondekaga mĩciĩ nĩkuo tũthondekagĩra mĩrimũ na kĩndũ kĩa mbere kwaga gũkoma toro wa kũigana kwaga gũkoma tene kaba ũkome tene ũkĩre tene kwaga gwĩka exercise kwaga kũnyua maĩ ma kũigana kwaga guota riũa na maita maingĩ ũngĩona thĩna wa kwaga guota riũa mũthũngũ arĩhaga ndege agoka Africa nĩgetha ote riũa to nĩoĩ bata wa kwaga riũa nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ so ũgakora atĩrĩrĩ ithuĩ tũtũraga maobici na weekend rĩrĩa twĩ mĩciĩ gwitũ rĩ nĩ shughuli nyingĩ koguo tũtionaga time ya guota riũa tũka end up kũheagwo vitamins cia supplement riũa kĩndũ kĩngĩ ũgakora mũndũ kwĩna andũ matarĩ temperance even in good things temperance nĩ kuga atĩrĩrĩ kwaga nĩ kũrĩa kĩndũ kahora nĩ kwaga kwĩmenyerera nginya meciria ũrĩa ũreka ũndũ yani ndũhota kũigananĩria ũreka maũndũ ona kũrĩa you have to be temperate ona kwĩhumba you have to be temperate ona gwĩciria you have to be temperate wĩcirie kũringana na ũrĩa ndũgecirie makĩria tondũ weciria makĩria ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo stress lead to depression nĩ tuonete andũ magĩthiĩ into depression ona matiramenya nĩkĩ mareka so the diseases kana mĩrimũ tũmĩthondekagĩra gwitũ nyũmba na tukoga 80% ya mĩrimũ nĩ mĩrĩre hau nĩho tũkaga nĩ kĩrĩa tũrĩaga o mũthenya koguo mwĩrĩ rĩ ũrutaga wĩra ta nyũmba ĩgĩthondekwo nyũmba yathondekwo rĩ mwene nyũmba rĩ matiri iria agũkorwo hete aruti arĩa wĩra gũthondeka nyũmba rĩ angĩheana material itarĩ quality rĩ tũrona nyũmba gũkũ Nairobi ikĩgwa kana ona bundi akaheo mbeca handũ agũre material quality akagũra indo itarĩ quality tũkona nyũmba ĩgeka atĩa ĩkĩgwa koguo the same thing aruti a wĩra arĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ nĩ cells
cells nicio cibuildaga mwiri waku cells nicio ciripeaga mwiri waku cells nicio ciklinaga mwiri waku na maita maingi ndanakwira uhoro wa lymphatic system lymphatic system ni sewerage system of the body where higher cells they eat and they eliminate. Koguo wanjiria mwiri wakitwo ni tucell tunini A human body ni composition ya cells na cell ni microscopic ni kindu tangiona thiini na riria beti yaku ilore thina we thiini wa cell kindu gitagwo mitochondria which is the powerhouse of the cell koguo wigwa wi munogu nyama ni iratura mutwe ni uragutura ndagitari kura migraine headache no turite na painkiller na ndirathie but the problem it is in the cellular level na nikio ndimeraga atiriri even in social media ngamera atiriri if you cannot heal the cells you have not healed the body angikuru ndungihonia cells na ukohonia cell na njira iriku kirio matharaita mari urahe cells ciaku niwe kuhuthira go clean ku repair na ku rebuild na ku regenerate na githungu hindu ege wanjiriria atiriri he irio stumaga cells icio ciage hinya handu ha guthondeka cells ri ni kumithukio ra mithukio te kumenya ni riri ku ithondekaga cells kindu kiria gikaga ri ungire irio itagirire ri utangathaga kindu gitagwo blockage o ta nyumba sewerage system ya nyumba ingi block ri sink block ri bathtub block ri nyumba ni theru biu 100% wona no elimination channels ingi block ukwambia kuigwa muruke muru ona nyumba itheru andu mekwa korome staff up ona nyumba itheru nundu wa muruke uriku nundu wa muruke uria so makambira kuroria atiriri muruke urauma ku koguo wathi wakora kiro ni kiblockete nikio kiracokia muruke na thiini kana wakora sink ni blockete ni iracokia kiria na thiini so that is exactly what happened riria wari irio itagiriire ri utumaga elimination channel cia mwiri ci block na cia block ri iga create that scenario ya go choke your cells kuma kwega no tondu gikoni gia coka thiini handu ha kiume ri gukagia na choking of the cells na cells cia twika choked gukagia na inflammation na cells cia na inflammation which is disease diseases is inflammation of the cells iga cause no indo icio igire toxicity and long term deficiency. Haya ruta tatario na gikuyu tondu riri maitwe haria ngemwa ni kwenda kunyita atiriri waiga toxicity ri hendia waiga long term deficiency ri ugo ni kuga atia ni kuga atiriri cells ciaku cia mwiri ri iriaga irio cina muoyo tondu ni kindu kina muoyo wona iriaga irio cina muoyo tondu ni kindu kina muoyo koguo riria wahe cells ciaku na twana mabundithia hatu kamera wahe cells ciaku irio nguuri cells ciaku ikaremererwo ikage na information tondu riu ni watangatha kindu gitagwo acidity level in the system nundu wa kuria irio itari na irio thiini wacio wanyita so irio itari na irio thiini wacio ni ki ni irio cina sukari muingi sukari wa kuongererwo irio cina rangi muingi rangi wa kuongererwo urongererwo rangi ni ki gwira mundu ngiatiriri irio ciongagirerwo rangi na cikongererwo chemical nigetha waria ultra processed nyama iria ultra processed waria piece yemwe nduiganagia haya nyama ultra processed kido ultra processed ni kuga atia ni ria ya guthioka ni nyama hana atia ni nyama ta sausages ya ultra processed cigekirwo chemicals na igekirwo kindu gitagwo addiction ati waria sausage yemwe ndugia kuria ya keri hi mudari ya kamwe niona but now here urafeed kindu gitagwo taste buds durafeed cells urafeed taste bud na feed da na maita maingi twana mera don't feed your stomach feed your cells tondu even the health of the stomach depends with the health of the cells koguo irio icio itari na irio thiini wacio ri icio ultra processed ri twirido ta ham twina indo ta burger icio ni irio itari na irio thiini wacio ni cia gukenia ni cia gutuma kiria hormones cia kucigwe cia iguru uiguo gikena nginya ni tondu icio ni cio nyona nginya mundu nda gwikira poster ini wathie mukawa ri nicio mundu aiguaga cie thaka cira cama ni cio nda kuhura mbica nigetha wonanie ni cio nda kuonania haya soft drinks wona icio ni irio cina sukari rangi na chemical koguo chemical yo ingira thiini wa mwiri ri ni ta material cia gwaka nyumba material iria itagiriire so ugakora atiriri material icio wanengera mwiri ri na ura expect mwiri e build gorofa na gorofa yo irugame so after long term nundu wa kuhe mwiri irio iria itari na irio thiini wacio ri hau ni hotorauga deficiency ukaga ni wamenya andu ingi ni mariaga githinjio na mwiroreri
na ariaga akahunia nda no ndahunagia cells cells yake cigakorwo in a starvation mood ati ni urite no ndurite urite irio cia kuhenda irio no nduhete cells irio icio warĩa ta irio twarĩrio tari wanjĩrĩria irio cia gũtinda irikĩtio maguta-inĩ nyingĩ mũno icio njĩra ultra processed cingira mwĩrĩ-inĩ no ithiaga thakame-inĩ definitely kindu giothe urekira kanua githiaga thakame-inĩ cero ndihotaga kurora rĩrĩ kindu kĩtikiaga irege kuoya ndingirega kuoya tondu ni wekira gutiri kindu ingiuga atiriri ndikuoya soda kana ndikuoya njohi tuona andu makinyua njohi kidney kagwa ndikuoya atiriri ndikuoya thigara tuonaga mundu agucia thigara akagĩa na esophagus cancer kana lung cancer koguo mwĩrĩ ndingĩcagũra atiriri gĩkĩ ti kĩega weta mundu na senses ciaku we nĩ wagĩrĩirwo kũmenya gĩkĩ ndingĩkĩra mwĩrĩ tondu ndekĩra mwĩrĩ nĩ gũthũkia ndĩrathũkia tau ndĩrerirwo nĩ mũndũ atiriri atĩ bearing nona bear ngĩũka gwaku kũrĩa mbembe rĩ ndĩrĩaga mbembe na kĩnyamũ gĩkĩ gĩothe kĩnene ĩthiĩ karĩa kanyamũ karĩa ga thĩinĩ na ĩgathiĩ nĩguo na bear ndĩrĩ haki nĩwona thamaki ũngĩmĩhe mũtu wa mbagiti ndĩrĩaga no ngĩthĩa mbembe yothe wĩite mũtu ũcio kwĩ pond ndũgũkora kĩndũ wona nĩkĩ tondu Ngai nĩombĩte indo na ũgĩ na nikio manja magenda na kwĩra atiriri irio cia kũrĩo mũndũ aciareirwo thenya cia ũtukũ ng'ombe yonaga nĩ gwatuka igathi kiugo ngũkũ cionaga nĩ gwatuka igateng'era in a chicken coop wona gũkoma no mũndũ ambagia kũruga thaa cia ũtukũ ona nĩguo areciria rĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo onaga mũndũ ateretha batha ithatũ athiĩ kĩrabu na rĩu kĩrabu menye wathi kĩrabu rĩ nĩ kũrĩrehwo mshikaki nĩ kũrĩrehwo nyama nĩ kũrĩrehwo indo icio ciothe nginya thambutha na kĩnaki ũkarĩa ũtukũ na cio nĩ kacha tũroya. Number 1 ni wamba wate toro to ni ware late. Number 2 ndunakoma tondu we ureciria kuhinga maitho na guthiurire ni gukoma mwiri waku ndunakoma ureka kindu tugawa you are not sleeping you are digesting mwiri ni kuthia urathia irio riria wi toro na wagirwo ni kuhuruka na nikio andu ingi mokira ri mokiraga maria nogu extremely tired na uma toro. Number 3 irio icio ungikoma ũngĩrĩa na ũthiĩ toro mwĩrĩ ũrege ku digest one wakoma soundly ikwambĩrĩria gũthĩo kĩroko na ciambĩrĩria kũthĩo kĩroko rĩ no ndũ wa body temperature rĩ it has decomposed anything decomposing it has byproducts. Haya rĩu rĩ reke rĩu ngwanyia gũkũria ciũria tondũ rĩu gũcokia na indo iria wĩna cio ndagĩtarĩ njĩkaga ũguo ningĩrĩa mboco kana cereals ndona wĩna cereals haha ndakwĩra thuragia na twanga harufu mbaya sana what could be the problem na ingĩka atĩa nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ nĩ ĩtaga kĩrĩa protein ya plant intolerance plant based protein not intolerance the problem ti mboco problem niwe winayo ti mboco tũthio nĩ tũrĩaga na tũtimbaga nda ũgĩ nĩ ararĩa na ndaimbaga nda the problem ti mboco nĩ ta mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ kwagĩa na heho nĩ arathimũra tondũ ena allergy akauga heho nĩyo ĩmũhete allergy kana nĩ arahingana gĩthũri nĩ ũndũ wa asthma akauga heho nĩyo ĩtũmĩte ahingane gĩthũri but in the real sense arahingana gĩthũri nĩ ũndũ wa mamira heho gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩrehe mamira tondu excess mucus in the bronchial tubes is what is called asthma nikio remagwo nĩ kũhihia thĩinĩ na kũhihia nja ukagia na attack ukagwa tondu oxygen ndirathi to the cellular level ukaheo inhaler kana ugathecwo cindano nigetha kimira kiria kiringuke riera rihote kuingira koguo heho ri tio yarehe asthma heho ni gukwira atiriri wina asthma koguo riria wagia na gas ni kuria mboco irakwira atiriri wina thina wa nda thondeka. Number 2 uraria mboco ici atia tutharukagia mboco mundu akaria mboco haha na mucere that is acid food it is not there is no alkaline food tondu twagirwo ku balance irio na pH koguo wale irio acidic uka make sure there is something that to lower your pH. Protein ni acidic yothe protein is acidic ciothe nginya cia nyama nginya cia acidic but level ya acid ya animal protein ni high gukira plant based protein koguo mboco iria no arinde reduce kutriga problem ire nayo mboco iria no arie na salad na nikirona ha umuthi dina salad salad ino ina kile salad this is alkaline salad ino ri ndathoreka kiroko salad ino ina red cabbage ina cucumber ina green apple ina kindu gitagwo carrots wona arafu ni njikirite red cherry na red cherry kwiciya twinayo haha uguo nigumiona niyo eno this is red cherry ni njikirite red cherry ina cukari kwa mundu ina diabetes ndangikira na ngekira raisins na ngekira cranberry ni wona so cranberry na cherry
nĩ dressing, nĩ one of the dressing. Apple nĩ dressing. Twacoka rĩu tugathondeka kĩndũ gĩtagwo salad dressing. This is salad dressing. Salad dressing nĩ atĩa? Nĩ indo ici gathĩo rĩu. Gĩthĩnji ndakũnengera salad ici ngwĩre ũrĩ ũguo ndũngĩrĩa. Because you know, you feel the taste. To no mũka tũthondeke kĩndũ bado kĩra attract your taste buds nĩgetha ũhote kũrĩa irio icio. So when I talk about salad dressing, ũradress salad ĩrĩa nĩ watinangia cabbage. Ndũngĩrĩa cabbage ũguo. Ndĩrĩ na cama. It's not appealing. Ũgwĩka atĩ nĩgetha ĩgĩe cama. Ũkũmĩ dress. Nĩkĩ kĩ haha? Nĩguo kĩnjĩra nĩ wendete cashew nuts. Haha hena cashew nut. It's one of the salad dressing. Gacoka ngekĩra olive oil. Ta iciko ithatũ ũguo. Gacoka ngoya plain yogurt. Yeah? Plain yogurt, the Greek yogurt, ngekĩra haha. Gacoka ndekĩra dates. No mũndũ rĩu wĩna cukari ndangĩkĩra dates. Tondũ nĩ kuongerera cukari. Nĩ kuongerera cukari nĩ spike. So ĩno rĩ, wathondeka salad yaku yahana ũguo rĩ, tũmĩrutaga ũguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩa mboco, akaigua nda nĩ ĩraimba. Ona? Aigua nda yake nĩ ĩraimba rĩ. Agĩrĩirwo kũrĩa arĩa mboco, agatinangia cucumber na raw cabbage. Vegetables. I was talking to another professor Gabriel. Most of the vegetables, they are already cooked by the sun. Yeah? Irio nĩ nduge asa nĩ heu. Nĩ ikoragwo irugĩtwo nĩ riũa. Ndwagĩrĩirwo kũruga rĩngĩ. Most of the vegetables twagĩrĩirwo kũrĩa ciĩ raw. I have eaten raw food more than 2 decades. Ndĩte irio njĩthĩ makĩria ma mĩaka 20. Na mũndũ oka kanjĩra atĩrĩ, ndĩrwo ndikarĩa irio njĩthĩ. Nikio ngite typhoid. Ndĩrwo ndikarĩa irio njĩthĩ. Na hĩndĩ wa mũria ũrĩaga irio njĩthĩ rĩ, akwĩra rĩrĩa ndathi kũrĩa chips rĩ, nĩmekĩraga kĩ? Tuboga. Tuboga. Na nyanya. Rĩu akarirĩte atĩrĩrĩ, mboga iria ararĩire iria cia chips rĩ, nĩcio iramũire typhoid, kana nĩcio cimuhete amoeba, kana nĩcio cimuhete H pylori. Niĩ ndĩte irio njĩthĩ, na acio marĩaga irio nduge. Nĩyo ndĩmathondekaga mĩrimũ ĩyo. Na tũtigithũkanie irio cia nyama rĩ, kana cia nyamũ rĩ, icio ndũngĩrĩa ciĩ njĩthĩ. No. No cia mũgũnda rĩ. Ndauga vegetables and fruits, nuts and seeds. Nyeni, matunda, nuts wĩtate na gĩkũyũ maranyita njũgũ na ti njũgũ karanga, mĩthemba ya njũgũ. Twaigua njũgũ rĩ, tondũ njũgũ karanga ĩtagwo peanut, ũguo it's pea. Haya, twĩna cashew nuts, twĩna coconut, ona macadamia nuts, bado no nuts. Ona twĩna cio haha, rĩu haha ũngĩrora rĩ, ndĩna macadamia maya. This is macadamia nuts. Nĩwona? Haya, tugoka tukauga ndĩna kĩndũ gĩtagwo almonds. Ona no mũthemba wa nati. This is nut, almond nut. Ikoragwo na maguta. Ikoragwo na maguta. Na maguta macio rĩ, nĩ very essential to the body, tondũ ta ĩno rĩ, ĩna a lot of vitamin E. Na ĩna vitamin E plant the sunflower seeds. Haya, sunflower seeds ona no. Yeah, this is sunflower seeds. No ndĩraumakagia rĩ, tũgĩthondeka irio cia ngũrwe na cia ngũkũ tondũ nĩnyonagio nĩ mũndũ gĩtwo Kamau netire. No nginya twĩkĩrĩre ngũrwe kana ngũkũ sunflower, no tũtirĩaga. Neno nĩ njega mũno na ngothi. Wagĩrĩire gwĩka atĩa ĩgathĩo? Rĩu sunflower seed rĩ, nĩwona smoothie ĩno? Smoothie ĩno ĩna baby spinach. Na ĩna cama biũ. Ĩna baby spinach, ĩna curly kales. Curly kales nĩ sukuma matumbo. Exactly. Matharũ marĩa mekũnjĩte, sukuma matumbo. Na rĩrĩa kwĩna riũa rĩ, ndũkahũthĩre mũkori wa sukuma matumbo. Nĩ ũkoragwo wĩ mũrũrũ. Koguo tũtagĩrĩra mbura ũhũthĩre nginya makori. No rĩrĩa kwĩna riũa ũkaruta mũkori ũcio. Haya, ĩna thũkũma, ĩna spinach, ĩna cucumber. Alafu ngekĩra kĩndũ gĩtagwo avocado, ĩna grapes na ĩna macungwa. Koguo nĩ kĩndũ kĩna cama. Nĩ kĩndũ kĩna cama na ĩna macungwa. So ngekĩra blender-inĩ, nga blend. Ngekĩra kĩ? Ngekĩra ĩna walnuts, ĩna coconut, ĩna sunflower seeds, na ĩna kĩndũ twĩtaga pumpkin seeds. Nĩnjĩkĩrĩte mbegũ cia marenge. I think we have it somewhere here. Ĩrĩ oho, nĩndĩraciona cio. So ngekĩra mbegũ cia marenge. So this is a complex meal. Nĩnjĩkĩrĩte ndawa ya gũteithĩrĩria brain. Walnuts is very good for the brain. Nĩ njega na kĩrĩa na memory. Na nĩ njega na support brain yaku. Nĩ njĩkĩrĩte coconut. It has amino acid iria irateithĩrĩria mwĩrĩ. Na ngothi, tũrarora ngothi na tukarora collagen. Kĩndũ kĩrateithĩrĩria ngothi, gĩteithagĩrĩria ini. Ũnyite hau. Kĩndũ kĩrateithia ngothi, gĩteithagĩrĩria maitho, ini na higo. Haya, tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ, ona ndarora andũ aingĩ arĩa maranjĩra rĩ, nĩ ndarĩa Ngai banda, hĩndĩ ciothe rĩ, no nginya nyue tũtarati ho ndigũtũgweta tondũ tũtikĩrĩhĩirwo matikĩrĩhĩte gĩtangatho. Nda nĩgetha ĩrehe thĩna rĩ, no ũthondeke na irio, no ũthondeke nda na irio. Wega biũ. Wanjĩra nyambe hũthĩre nyamũ ĩno. Number 1,
ukamenyeragira every time you eat you put raw food. Nĩ ũtutaga kachumbari. Ino ti kachumbari. Kachumbari uthondekaga nyanya, gitunguru na dania na firifiri. Na firifiri. Iyo niyo kachumbari. No, every time ukiria, ukamake sure kwanza kwina thina wa nda. Ona ulcers. Ugekira kindu gitagwo cabbage. Mboga. Cabbage, yes. Na gwatumia maigaga ati matikwenda mboga na ndikugweta nĩ ũndũ wake maigaga makiuga ati mboga ti njega. There is facts and there is myth. Ucio nĩ mũhuhu. Ucio nĩ mũhuhu, exactly. Mboga nĩ njega. Mboga ina kindu gitagwo vitamin U. And vitamin U is an anti-ulcer. Rĩu mũndũ ũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ wĩna kĩronda rĩ, ũrĩe mboga no ndamenyaga mboga ĩrahonia kĩronda nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ wa vitamin U, which is an anti-ulcer. Yes, there is vitamin U. So, thĩinĩ wa mboga. Na mboga to mboga, twĩna mboga cia white, twĩna mboga ya purple. Tarĩu ũngĩrora haha rĩ, hena red cabbage. Ũngĩrora wega rĩ, nĩ ũkuona nĩ njĩkĩrĩte, this is red cabbage, na mboga ĩno ya kawaida. Nĩwona? So, ici irio rĩ, number one, it is food for the cells. Nĩ irio iria irahe cells citũ irio. Warora ndĩna carrot. Carrot nĩ njega na maitho. Andũ nĩ moyo automatically nĩ njega na maitho. Nĩwona? Na to maitho ũrĩa ngwĩrire, kĩndũ kĩega na maitho nĩ kĩega na ngothi. So, because of beta carotene, beta carotene nĩ ĩratũma tuge nĩ njega na maitho. It is the chemical compound in orange and yellow color. So, mundu wina thina wa nda ri, arariga ku digest niki, ni gwikira irio cina maguta maingĩ. Ni gwikira irio ultra processed. Tondu irio warora nyeni ici cina fiber. 100% it has fiber. 100% cina vitamins and minerals. 100% ni alkaline. Koguo mboco ni acidic. Nigetha balance ro balance acid na pH ri na kiria na alkaline ri, the pH ri wagirwo kuria kindu githi always. Tariu gukuhe muhano wina irenge haha ucamurite na irenge turiaga nginya makoro nginya mbegu na kila kindu tiga kuruta ugathambia irenge ugatinangia ugacamura uguo. So ugatinia piece ya irenge haha kuota koguo no kuritinangia tu aritinangia tu ndungirarika piece ya irenge haha kuota ninde marehera turugite na thani iyo mone piece ya irenge haha matumbe wena haha matatu magutherukio kana mana itibirira gutherukio gutherukio kana mana no uruge pan kiria na olive oil kana na butter matumbe mana haha magutherukio kana matatu ma kienyeji na haha wina irenge haha ikira salad njethi half of the plate ikorwo ni salad koguo half is protein half is carbohydrates and remember ndagweta complex carbohydrates tondu ni kindu gia gutherukio processed ultra processed carbohydrates tukaga wanga ambao hauna nguo wanga umetolewa nguo chakula ambacho hakina nguo hiyo ni ultra processed foods no ino ngetarua ngo ni bebe ri wa mitherukia ingima uri ri bebe ri taruo no wekira bebe yako hihia haha njoroge that is carbohydrates kana mutungo ni mwega by the kuria it's carbohydrates so wekira mutungo haha ucoke o steam red cabbage hani ndukaruge tondu kuna mundu tangenda kuria 100% raw no steam boga hanini nderema mafake kahurura udaria mundu wigicagi ndakauge ati kuria gwi tauni is expensive ni ukuria nderema ni ukuria kahurura ni ukuria mafake ni ukuria murenda nona no don't kill the green color tiga kuruga mboga ituke brown nyonete rugite nyeni igatiga ikahano ikahana yellow na mboga yuma green ngayame agio mebire brown ye mugunda koguo that green color niyo medicinal niyo iteithagiriria mwiri. So what I encourage people ko feed cells ni kuga atia ni kuga ria 60% of your food should be raw irio 60% ni waruga nyama haha ni wakaranga nyama ciaku haha wekire salad haha njethi na rimwe ri ndungiria salad every day njoroge rimwe no uthondeke smoothie no ukorwo na ngwaci yaku haha ukorwo na kahurura na nderemo tukanitie o steam and then ukorwo na kindu gitagwo tuga kahurura na nderema na wina ndoma haha that is carbohydrate this is vitamins nuona na wina grathi ya smoothie niguo nuona. So it's not a must eat salad. Sometimes no ukorwo na gikombe kia juice. No dia advocate juice muno ko extract. Tondu most of the time when you take extracted juice without fiber, fiber irutaga wira ta mesh. Koguo wega ni ko blend kana ko juice. Ni ko blend. Tondu blending urekira everything. Tariu ici ciana uguo ri. Ici no thina ndicikire blender-ini na ndicinyue. Riu to curu uyu. Na ndimeraga maita maingi thondeka curu mwithi. Kiuria. Ucuru ucio no ukorwo wi whole meal utiga gutia kurekera kindu kingi no uri smoothie no ukorwo ndukuria kindu kingi
on February kuma February 1 nginya February 28 ndinekira kindu kiruga gaka kanwa gakwa no urathondekaga nyamu ndirarĩaga fruit salad vegetable salad na riu ngekira nuts nona haya wekira raisins na cranberry na wekira kindu gitagwo dates irakuhe energy nona so that is the sugar the glucose that the body needs alafu ndiranyuaga smoothie ogwo smoothie salad juicing that is what I was doing for 28 good days no me ndagwithire kilo cigana 6.7 kg in 28 days ndrekaga detox na ngari uguo haya kiuria kingi ndona hawe na nginya njahi na andu ingi maranjira maria njahi ciagire kurio atia nigetha mundu ndakaibenda kana na yellow beans he mundu ndona kiuria uguo njahi no gutherukia no soak tondu wa soak ni reduce chemical iratuma wiki atia o bloat haya na every time waria njahi make sure there is raw cabbage there is steamed cauliflower there is steamed broccoli you can alternate ukagena nyeni ukiria ri kuragwa na nyeni mithemba etatu there is nyeni twetaga mucilaginous vegetables ri ni irio iria okra murenda nderema icio kimira kiuro na kiragucuka uguo nyeni icio ri uguo niguo cithiaga guthondeka mucilaginous nona kimira kiri kirigagiriria nda yaku guthondeka kironda mucilaginous vegetables kimira kiu ithie ikongerera koguo the lining of the stomach ndigukinyirwo ni acidity tondu ino yoka yathondeka ruthingo kimira kiria kia nyeni ri yoka yathondeka ruthingo haya nyeni ingi iteithagiriria ndawi na thina wa nda ni mboga ti mboga nduge either just steamed few minutes mboga ni cabbage mboga ndaria cabbage ngaria red cabbage ngaria lettuce ngaria cauliflower ngaria broccoli ndauga mboga I'm generalizing like that ngaria horo wa cauliflower ngaria horo wa asparagus ngaria horo wa kindu gitagwo celery is in the category of vegetables nita cucumber tariu ona ino ri muroreri moka makanjuria atiriri ndagitari na tundu twira ri irio ici we uthondekaga thaa cigana na ciumaga kutondo na kumundu roria atiriri irio icio njoroge ndagitari arari stire na goro muno nginya kuri muremi wa kawaida gicagi ndungiaga thabai auja turite thabai ta nyeni ndungiaga nderema ikumaga is a wide edible ndagiaga muthunga ndagiaga muthunga is a vegetable niguo cirari no muthunga ni dandelion muthunga ule tutuagira mbuku blackjack mucege chickweed those are vegetables ageni mokaga gwakwa marikia kuria ngamuria ni mwamenya mwaria ki nyeni icio ciuma na cama muno haya mithunga ni riago menini yani ne hari ni turaga itaka bitter but now ono ngithia voi ukendagio as vegetables riu muthunga ni uriago ta nyeni uria tutuagira mbuku twiciana na kindu kingi gitagwo cactus cactus twikitaga prickly pear cactus ire kona kimira bas ire koragwo riri ikuraga ona ni ukoraga andu mahandite ta ihua in the compound ihanaga ikofi uguo twi cactus maita meri ire migwa kanere tari aca ire ina migwa no ti mingi migwa minene that is a vegetable in Canada when I was in Canada shedagio supermarket in US shedagio supermarket as vegetable tumetaga prickly pear pad in Nepalese it is their traditional vegetable Nepalese in Nepal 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 prickly pear cactus ne vegetable ta uria turiaga ithu thukuma guko na mana ikurio atia urutaga migwa yo ugacoka ugathambia ugatinangia nie ndinangagia ngekira blender ngekira icungwa ngekira grapes ngekira cucumber ngekira mwiri no ikoragwo yenyita sticky it is mucilaginous nita uki nita okra okay. It is in a category of okra it's category ya nderema ithi ni category wa murenda negucokaga exactly haya mundiro uiguaga thithi akiria kindu kigucukite ri angika atia ni wagekira smoothie ni eni ni wekira smoothie ri thinde gukugira matunda no wekire grapes no wekire apples na kindu giuthi kiragucuka njoroge iteithagia maundu matatu thiini wa mwiri mboga yothe iragucuka plus that prickly pear cactus iteithagia murimu wa cukari igateithia nda na igateithia joints yes nyeni ciothe iragucuka in a chemical compound it is full of anti-inflammatory murimu urehagwo ni kindu gitagwo cells inflammation iroka nundu wa ki nundu wa kwaga nutrients. God has given us these vegetables. Don't know igwa irathi kendio ruraya. No we guku no ecire no uria cactus. Asha. You cannot think
about that, but it is a vegetable. Niĩ nĩ mbĩtinangagia nga pan fry gathondeka omelette na matumbĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũraira ngoro nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩragucũka agathondeka omelette. Haya, he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, wajira itumbĩ rĩ mũndũ arĩrĩa gũtherũkio no kũ mũndũ wĩna allergy ya itumbĩ nĩkĩ angĩrĩa kĩ substitute itumbĩ? Twĩna flax seeds nĩyo ĩno haha. Ici haha. That no, the other one. No, this is flax seed na chia nĩkĩ? Flax seed na chia seed rĩ. This has omegas. What the body needs. Omega 3 and 9. Flax seed rĩ nĩrĩ omega but elo gũkĩra ĩno igũrũ. Flax seed nĩyo ĩkoragwo, flax seed nĩyo gakoragwo kena omega nyingĩ. So this one I'm trying to explain language ya mũndũ ekũnyita. Ĩno flax seed rĩ nĩ alternative ya mũndũ ũrĩa wothe ũtarĩaga matumbĩ nginya mwana wĩna autism. Tiga kũmũhe matumbĩ. Mũhe flax seed. Flax seed ĩno rĩ ũmĩthĩaga kana ũkamĩsoak, rũcinĩ ũkamĩtukania na oats, ũgacoka ũgathondeka mũkorogo. Angĩkorwo ndũrĩaga ngano, kĩndũ kĩngĩ gĩthondekaga mũkorogo na ĩno nĩ ĩthondekaga nginya mũgate kawaida bofuro. This is chickpea. Njoyaga chickpea. Chickpea ni ndamĩigua. Kiswahili wanasema njugu mawe. Njugu mawe. Inaitwa njugu mawe. Kikuyu sijui wanaita. Maũndũ maingĩ mũno ndagĩtarĩ. Njugu mawe. Njugu mawe. Ikũraga kũ ina yuma kũngĩmena kũ? Ona thoko ciothe nĩ ũkũmĩona? Thoko ciothe. Ona supermarket rĩmwe nĩ marehaga. So this chickpea ũtukanagia na flax seed. Ĩno ũgathĩa ĩgatuĩka mũtu, watwara gĩthĩi ũrĩa tũthĩaga mũtu. Ũgatukania na flax seed. Angĩkorwo ndũrenda kĩndũ gĩtagwo gluten. Andũ aingĩ nĩ maraibanda nĩ ũndũ wa gluten, nĩ ũndũ wa ngano. Koguo ĩno ndĩrĩ na gluten. So you can mix this and chickpea urugire mwana pancake wina autism. Ana we angĩkorwo ndũrenda ngano. So this one is alternative na mũndũ ũrĩa ũtararĩa matumbĩ. So flaxseed is the best alternative. No thiĩ ona flaxseed ona itũragwo gĩthĩi na ĩgathĩo na ĩgatuĩka mũtu. So akahũthĩra ta matumbĩ as an alternative of eggs. Now hena kĩndũ ngwendaga mamenye haha. Nĩwona haha? Nyamũ ĩno gĩthĩnjirĩ, nĩwona smoothie ĩno? Ĩikarĩte fridge mweri. Ehana ũũ ndiramĩthĩire ira for a whole month. So when you have a fridge, andũ arĩa mena fridge woyaga mũthenya ũmwe mweri ũkagũra indo ciaku cia thoko ũguo kũgacitinangio ũrona ndĩcitinangĩtie. Ĩno nĩ green apple, cucumber ĩ haha, twĩna celery sticks haha na twĩna avocado haha thĩ. So wekĩra ũguo ũgacoka gaitĩrĩria maĩ ma ndimũ ũkamĩ freeze ũkamĩbanga harĩa freezer-inĩ igũrũ. Koguo woya nyamũ ĩno rĩ ũgekĩra, angĩkorwo nĩ nĩ ũgathĩa rũciũ ũkamĩruta freezer ũtukũ ũkamĩiga thĩ wa fridge harĩa thĩ biũ. Rũcinĩ ĩkoragwo irirũkĩte hanini, ũgacoka ũkamĩkĩra blender ũkongerera nuts iria wĩnacio. No ũkorwo wĩna almonds, no ũkorwo wĩna pistachios, no ũkorwo wĩna kĩndũ ta rĩu nĩwona ĩno, this is mixed nuts. No ũcimix ũũ, nĩwona rĩu acimix ũũ rĩ ũrĩtahagia ta have a glass ũgaciĩkĩra smoothie-inĩ yaku rĩrĩa ũrathĩa. So ĩno waiga no ikare fridge 3 months. Ĩrĩtainĩte nutrients for 3 months tondũ nĩ kĩhi, as long as there is power na thitima ona ũngĩra 12 hours bado nĩ ikoragwo ĩkĩhiga, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. So wathĩa smoothie ĩno ĩgũikara thĩinĩ wa fridge 4 days. Unyuaga kanini kanini. Kanini unyuaga ũrĩa ũkũhota for 4 days. Ndio ndũ ngĩgwĩka. Asa ta rĩu niĩ nyuaga half liter in the morning, half liter lunch time na half liter in the evening. Especially tarĩa itararĩa kĩndũ. Nĩngoragwo nĩndĩte ona 2 liters of smoothies. Because the more I eat, the more I nourish my cells. Tũrari ũhoro wa cellular nourishment. Nũndũ wa cells ikwaga irio rĩ. Kwaga irio iria ciagĩrĩire rĩ, na irio nĩ vitamins and minerals tukĩbundithio cukuru. Tweragwo deficiency of vitamins and minerals is equivalent to disease. You are not at ease. You are diseased. Okay, karatathi gaka rĩ. Gaka. Please. Thank you. Gaka nĩ ũkuona nĩ tofauti neno? Nĩ ndona. Koguo ici ngũcicokia back to my freezer. Cikare freezer-inĩ tondũ ndĩrĩ ona smoothie thĩinĩ wa fridge ya kũnyua. So ĩno ona rĩ ndĩna carrot haha. Carrot. Rĩu nĩ wathi thoko ũgakora karati thaka ũkagũra. Ũgakora ciĩna raithi mũthenya ũcio. Ũgakora ciĩna raithi mũthenya ũcio ũkagũra. Haha ndĩna red cabbage. Na haha ndĩna kĩndũ gĩtagwo cucumber. Nĩwona? So indo ici rĩ ũguo ndĩcitinangĩtie gwĩkĩra maĩ ma ndimũ. Na angĩkorwo ndũnyuaga ndimũ rĩ ndũgatinde ũgĩkĩra ndĩ na thĩna. Ũgacoka ũgaci freeze. So
don't say that you don't have time to eat healthy. Because kana tisina goro kana titironeka. Kana itironeka. Kira twekete we are lazy. I say like that. Ni kurega turegete. Ni guthaya. Andu magathaya makarega guthondeka irio healthy. Tari icio ndakura ndokira rucine na ndacithondeka. Ici ndacitinangia kiroko. Ndathambia na personally itaguteithiririo ni mundu. So this raw food we can eat it niye gwakwa ndungiaga raw food. Tondu always I put it, this is called Ziploc bag. Na ici cia supermarket. Kabagi karahingwo haiguru na kanyororo. Kanyororo gaka nikio karetwo Ziploc. Na cia supermarket. Na angĩkorwo ndũngĩ afford no wethe alternative ya gwĩkĩra nigetha wĩkĩre freezer. Ona no ĩkĩre cuma ya grathi no plastic. No ndũkaihũrie nĩ ũndũ wa rĩera rĩa freezer. No ĩ break glass. Koguo na smoothie no rĩ no ngorwo thiĩte nyingĩ ngona nĩ gũkĩria thikũ 4. Njĩkĩraga nuthu igakinya handũ haha. Yakinya handũ haha rĩ ngekĩra freezer ĩgatuĩka kĩhiga. Koguo as long as ndĩna fridge smoothie haha thĩ wa fridge rĩ ĩgũikara thikũ 4 rĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kĩhiga. Ndamenya itigarĩte ya mũthenya ũmwe rĩ ngaruta ngekĩra thĩ wa fridge ĩkaringũka okahora. Kana ndĩrenda kũnyua na nĩ ndiganĩirwo kũruta freezer ngamĩiga harĩa riko-inĩ ĩkarirũka okahora. Yatuĩka ũcũrũ ta ĩno rĩ rona ĩno ti higa. Yatuĩka ũcũrũ ta ĩno rĩ rĩu ngambĩrĩria kũnyua. We don't have, when we say you don't have time to eat healthy, you'll have time for diseases. Na ngacokera ngauga atĩrĩrĩ, every food you take is either you are feeding the cells or you are feeding the stomach. Haya. Rĩu rĩ nĩ ũrorwo atĩrĩrĩ ta tũteithia atĩrĩ kĩruma nĩ kĩrĩagwo by the way. Kĩruma nĩ kĩega. Yeah, nĩ kĩega. Aloe vera is good. Ĩkagwo atĩa? It's among miscellaneous vegetables. No kĩu gĩa kũgucũka. Nĩ kĩu gĩa kũgucũka. Koguo nĩ kĩega na nda. Na tũheaga ngũkũ twĩcirie atĩ nĩ ngũkũ ya ngũkũ ĩna kĩhuruto. Kĩruma rĩ aloe vera different species. Kwĩna kĩruma kĩa ngothi. Na ti kĩo gĩa kũnyua. Gĩa kũnyua gĩko kĩhana atĩa? Ĩrĩa ya kũhe kĩrĩa. Ĩrĩa tũheaga ngũkũ. Ĩyo ya ngũkũ. Kare gaceke kairũ, kare gaceke ka green gatarĩ green. Gatarĩ karitũ. Ĩrĩa ĩngĩ nditũ rĩ. Kĩu gĩtungu. Na gĩkoragwo na njeri nyingĩ mũno rĩ nĩyo ya ngothi. Ĩyo ndũkarĩe. Ĩyo ndũka-ingest. No kara kanini nĩ kega. Karĩa kanini nĩ kega. Ũgatinangia just one leaf. Ũkaruta mĩigua ĩyo, ũgathambia, ũgatinangia. Nĩ ndĩmĩkĩraga blender. Na ngacoka ngekĩra thũkũma. Na ngekĩra spinach. Nganyua indũrũ ũguo. Haya. Kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo mĩciĩ-inĩ atĩ tũmenya kana nĩ kĩega. Mabakĩ nĩ mega. Mabakĩ nĩ mega. Nĩ marehaga cancer. That is among the myth. Nĩ mũhuhu. Nĩ mũhuhu. Nĩ mũndũ waria atĩrĩrĩ. Tell us more about the mabakĩ. Na ũngĩkarĩa mabakĩ. Is it true according to your research? Na ũngĩkarĩa mabakĩ nĩgetha ũge nĩ kũrehe cancer, no ũrĩe ta makunia merĩ, no ũngĩrĩa mabakĩ makunia merĩ atangũ. Gũtirĩ ũngĩhota. So that's just a myth. Mabakĩ nĩ mega. Mabakĩ nĩ mega na gĩthũngũ tũmetaga bone knitter. Bone knitter. Bone knitter nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe unĩkĩte na wĩna thĩna wa mahĩndĩ akarĩaga mabakĩ. Na ndĩmĩkĩraga nginya thĩinĩ wa smoothie, ngoya mabakĩ, ngoya kahũrũra, ngoya avocado, ngoya apple, ngekĩra blender, ngathĩa nganyua ũguo. So let us eat food when it has life, because twĩna mwĩrĩ ambao it is living. Do you know what? Wathi thibitarĩ rĩ, maita maingĩ ũthiaga thibitarĩ nĩ kwaga na gĩko. No twaheo ndawa rĩ, tũheaga ndawa cia kũmask symptom. Tondũ thĩna wa kwaga nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ wameria ndawa ndĩna kũhe nutrient kĩrĩa yakarĩ yahoreria ruo na gĩthũngũ tuga atĩrĩrĩ it has postponed the problem. No mũrimũ no ũraneneha na nĩkĩo wonaga wĩna mũrimũ wa cukari no ũranyua ndawa na no ũrathi na mbere kuongererwo ndawa, pressure ĩkaingĩra, low libido ĩkaingĩra, maitho makambĩrĩria kũra, kidney ikagwa. Nĩkĩ? Because you are masking the symptom, you are not going to the cause. Na ndigo andũ matikanyue ndawa, matikanyite ũru. Unyue ndawa ciaku no ũthiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ngie na mũrimũ wa cukari, nĩkĩ kĩratũma nũngũrĩrwo, nĩkĩ kĩratũma ngie kĩronda gĩkĩ kĩanda kĩrege kũhona, nĩkĩ kĩratũma ndacoka kwĩ ndagĩtarĩ o mũthenya na H pylori, nĩkĩ kĩratũma arthritis ĩrege kũhona nginya ngathiĩ wheelchair. Because when you are taking painkillers you are deadening the communication between the brain na where there is pain. Nĩ ũranyita? Haha nĩho haratura na nĩho haibu. Na cells cioka haha nĩgetha cigerie gũteithĩrĩria haha. Cells nĩ ciaremwo tondũ wĩimbo ũcio nĩ wenderea, tũgaĩta na gĩthũngũ chronic inflammation. So we ũkoya ndawa ũkoraga ruo. Nĩwanyita? Ndanyita nĩ ciũria rĩa thingĩroraga o. Yes, na woraga ruo rĩ ndũnathondeka thĩna ũrĩa uma haha, koguo nĩ ruo rwathira. So nĩ kuga thĩna no ũrathi na mbere kũneneha. Nĩkĩo wonaga arthritis inyitaga kĩara gĩkĩ ĩgacoka ĩkanyita haha, ĩgacoka ĩkanyita haha, ĩkanyita kĩande, ĩkanyita iru. Nĩwona? Because it is a cellular disease. You cannot treat a cellular disease with a pill. You cannot treat a disease of deficiency with a pill.
You cannot treat a disease of toxicity with a pill. Ati ni sinki kwamite, sinki kwamite, mai maingira sinki, ugeta plumber. Plumber agoka na jagi akaruta mai maria, ukenderea gwithamba. No ndanakwamura. Ndanakwamura sinki iria. Koguo plumber egutwerekaga atia? Okaga. So we say before you treat any disease, go to the cause. Wecirie ni ngomaga toro wa kuigana, ni nyua mai ma kuigana. Uri wathi thibitari ugakora mundu ekiritwo drip chai. Uriona? Acha gwikiragwo mai. Uri wathi thibitari ugakora mundu ekiritwo coffee. Thibitari. Acha. Twikiragwo ki? Na murimu agakwira 80% of the body is water. No handu mundu anywe mai, alternate ka mai na chai. Ugiaka alternate mai na soda. Na nduri wathi thibitari ugakora mundu ekirirwo soda. Because cells they want water to swim in a clean environment. Gweha mfano na riri. Mugunda wina tiri moru. Ono hande mbegu ndigukwe maciaro. Haya, kiuria kingi ndanyita ndigukwe maciaro ndanyita. Ta njira tiri ndagitari, mboga cia marenge ni njega. Mbegu. Mboga marenge ma. That's what I was saying, kahurura. Is among the pumpkin leaves. Ni njega. Mirio. Ni nyeni. Mirio no uruge the sweet potato is vegetable nduri waria ndio karimu gucera ndio ndio mare mirio kirugagwo mirio ni ya mburi no it is vegetable, is among vegetables and very nutritious. Ona mahuti makindo gitagwo beetroot bado ni vegetable. No steam na no wikire smoothie. Haya kiuria kingi ni kiandigithia ratukuga nderwa atiri ni mundu gitocha usuwa samba ni arakena muno araturera kuria kundu gitagwo keno akanjira atiriri no na irio cio murarehe hau imwe njithi mundu ndagigia minyo mundu akugia minyo tware irio ci njithi tamenya kuri irio njithi auria njugire ni kuri myth na ni kuri facts. Ungithambia irio icio njithi wega ri na guthambia wega ukathambia na running water utari na running water wakorwo na beshen tofauti. Ni irio ingi suspect ingigura kindu ngora yakwa injire ti njega maita maingi ni ndaga na kindu gitagwo bicarbonate of soda igata na cumbi igata ciciko igiri na cumbi giciko kimwe ngekira mai-ini ngakoroga ngarinda mboga ciakwa ngarinda matunda makwa hau like 10 to 15 minutes ngacoka riu ngarinse so that one is okay. Egwe wa riri indo ici nyingi irakurio na chemical nuota kuria chemical njithi imwe chemical mo nini na ninagwo ni undu wa gutherukio kana kurugwo hau naho atia nikyo twaragia uhoro wa detoxification. The cells they kurega kuoya ate tondu ni chemical. For example matunda maya ri matire na chemical peke yake. How niho when we come to eating healthy mundu akauga indo icio cina chemical no akinywa soda ri kana akinywa juice ri ndai uragia atiriri ina benefits iri ku thiini wayo wanyita so apart from chemical ina fiber ni alkaline ina vitamins ina minerals. So I won't outdo vegetables because they just have pesticide, herbicide and fertilizer. Kana chemicals iria ciikirito to ni ndamenya hena indo ingira ndeithia so tugathie na mbere tukuga atiriri. If it is like that, that is why we have the detox package. Detox package ikaga atia? Guthambia thakame. Moka gwitu ri, tuthambagia thakame to the cellular level. Todo waruta giko thiini wa system. The cells cannot repair. The cells cannot cleanse. The cells cannot rejuvenate. Without making sure wagi githugo kingi ngoro we citizen tenarira ni muri tenarira ni muri mena njira wagire njina sawa gogatiriri na iko bado ni athomu gogatiriri nigetha cells ciaku ciote guthondeka murimu uria wina guo ri no mwaka uthondekere nyumba theru nigo ndramaanisha nyumba theru kana mai matheru kana thamaki yaku swim pod-ini theru ni kugatiriri mai methini wa pod ni thakame. Thamaki ni cell. Thamaki ni arwara. No do contaminated water. Kwena giko thiini wa pod. Ukoya thamaki ukamitwara thibitari. Ikaheo dawa na ukamicokia in the same pod. No ni ndanyita ri. So rire dawa ithiini wa mwiri ri. Thamaki sawa. Dawa cia antibiotics cia thira thiini wa mwiri ri. Thamaki ikarwara. Thamaki ni yuma itwaro thibitari yes. Ucoki uhingurire pod iria. Urute mai maria mena giko. Uthambie pod iyo. Wikire mai mangi. Thamaki ya hona no igaikara wega. Thamaki ya hona
you have solved the problem permanently. No gutwaraga thamaki thibitari ugacoka ugacokia ugutura uguo na nikio millions of people as Kenyans magituthikiriria. Most of them they are tired. Matura ndawa muhuko. Ni thiite thibitari ta 20. Kwi mundu ndonaga akionania ena makunia maigana ona ma ndawa. Na ririkane icio ndawa tirio. Mwiri waku ti ndawa icio ciagite nigetha ukirwara. Ni meikarire 90% of diseases ni meikarire kwaga kunywa mai, kwaga gwika exercise, kwaga gukoma, kwaga gutariua, kwaga kwihoka Ngai ugaturaga na stress, kwaga gukorwo wi temperate na 80% kwaga kuhe cells ciaku irio cina muoyo ukariaga irio itari na muoyo thiini wacio. Very good. Kiuria kingi ndona gikiorio haha. Ni wega kuria irigo na uria makoro mario kana ni wega kuria irigo ri itheri riri unure no uria na makoro to rimwe nie ni njikiraga irigo na ikoro apple na ikoro na rimwe ngekira the popo with everything. I don't with everything ginya mbegu kila kindu na ni wega kinya kuria andu aria mena thina wa ndari ni wega kuria raw popo ritari riru exactly pero ucio kuga horo wa menyori raw popo is the best haru akunyenda ugathi ukari ifafa rikoraga worms ugatina kifafa ugekira blender ukanywa mai macio murocho ucio saba ko thika gutingiaga wirio ya thika gutingiaga kiria gutingiaga mababai haya marigo methiri ndimathiaga na makoro rina methina nona methina macio ona andu megicagi watinagio ni kindu ukoya irigo riu methina macio ukahaka kironda kiu gikahona ndugu thibitari koguo uguo no gwehonagia thiini wina kironda kianda na maita maingi na mera tariu ino ngioya ucoke wikire marigo meri kana matatu methi na makoro wikire blender uthie ni uteithiriria ku heal the gut. The problem is they don't want us to know that we can heal through food, that we can only depend on prescription. But prescription is good because when the symptoms are high, shukari gwacokio thini prescription, pressure gacokio thini prescription, ni njega no riri gutura unyuaga ndawa hau ni thina ukagira watutariria atiriri thamaki yarwara ipodi-ini ri yamba gutwarwo thibitari igathondekwo igacoka podi yoka igathondekwo exactly koguo mundu arwara ri ambe thibitari athondekwo ucoke agie njira ya kunina thina riu waka gwitu ri tukamahe kindu gitagwo detox package ni ndanyita ri na detox package ri ni kuri ya shukari ni kuri ya pressure ni kuri ya ulcers ni kuri ya gastritis ni kuri ya H pylori ni kuri ya arthritis yani murimu uria winaguo tutihonagia we don't heal people. We support the healing system of the body. Thank you. Tuteithagiriria mwiri kuhona. Ni mwiri wahe mwiri kiria moita magenda nakwira food is information. Irio ni information urahe cells. If it is positive information, mundu agikurehera marua uthome wone ni kindu kirakumakia ni ukuhahuka etiguo niguo ogo niguo cells ciekaga wahe cells irio yitagiriire ciamba kuhahuka no ni igupokea tondu already information ni thiini wa mwiri. So why cells wathoma information marwa wandikirwo mawendo igwa ngoro ya canjamuka mundu wendete ngoro ya canjamuka the same thing when you give the cell food that has life in it ngoro no kiria cells no gucanjamuka icanjamukaga but ukire irio ici utekete detoxification ni ta thamaki iria wathi thibitari wacoka podi nenage kwa gucenjia lifestyle wathi thibitari woka kwa gukoma kwa kunyua mai kwa gwika exercise kwa gutariua maundu macio mothe ni matuteithagirira Ngai atuhete free of charge. Thank you ndagitari ona ndukaige undu ungi mathaa makwa ni mathira namba ya thimu ni 07 23 390 411 na thini wa YouTube channel Dr. Rose John mathi haria nimekuona namba yakwa ya thimu chokera ringi 07 23 390 411 Dr. Rose John tumana ndagitari Rose John tukuraga horo wa mirire miega ndirarigwo ona ingiongerera kuga atia tondu ni ndathoma ati no thie thibitari thondekwo no aiko gucoka uria giokira kiratumite thie thibitari guti undu weka uririkane thamaki ya thondekwo yuma haria koragwo thamaki wathi wa mithondeka wa mihe nginya ndawa wacoka wa micokio haria rari kini kigo kega muno gia kuria muthenya wa umuthi ona ndukambe kuria irio uria kigo kiu ndakuhe katurikiria hau nigetha tabarira yake muri cokerere ta njoroga wa githithithia wega.